Nĩ arũmĩrĩri a kanitha gatoriki kuma icigo itiganĩte cia thĩ magĩũka gwĩkĩra wĩira wa mũtumia moĩ nĩ ũndũ wa ciĩko ciake akĩanĩrĩrwo mũthure. Thutha wa gũthũrimwo nĩ kanitha kwa ihinda na kuonekana na ma atĩ ũtũũro wake nĩ kĩgerekanio kĩega, oroho kanitha kũhũra mũhũri ciama igĩrĩ iria iratuĩka ihanĩkĩte kumana na ũteithio wake. Baba Mutheru Francis aniriirwo Mother Teresa ta ũmwe wa arĩa marĩ ikenero. We declare and define Blessed Teresa of Calcutta to be a saint, and we enroll her among the saints, decreeing that she is to be venerated as such by the whole Church. In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit. Mother Teresa, uria wanĩrĩirwo mũthure mĩaka 19 tu thutha wa gĩkuũ gĩake, onekete arĩ kĩgerekanio kĩega ta kwamũkĩra arĩa atiganĩrie, arĩa maiguaga matendetwo, arĩa monekaga marĩ mũrigo kũrĩ mũingĩ ta arwaru a mangũ icagi-inĩ cia Calcutta bũrũri-inĩ wa India. Her mission to the urban and existential peripheries remains for us today an eloquent witness to God's closeness to the poorest of the poor. Mutumia ũyũ ũrĩa waciarĩtwo mwaka-inĩ wa 1910 anatugwo na iheo itiganĩte nĩ ũndũ wa wĩra wake ta kĩheo kĩa thayũ kĩa Nobel kũrĩ mwaka-inĩ wa 1979. Kamĩtĩ ya kũheana kĩheo gĩkĩ yamũtugire kumana na kĩrĩa maugire nĩ atheremetie thayũ na njĩra ya gũtungata athini na arwaru a Calcutta arĩa manyarirĩkaga ma. We can all together proclaim the joy of spreading peace, the joy of loving one another, and the joy acknowledging that the poorest of the poor are our brothers and sisters. Oroho aingĩ nĩ mamũririkanaga nĩ ũndũ wa ũcamba wake harĩ kũregana cararũkũ na ũruti wa nda mbere ya president wa tene wa America Bill Clinton ũrĩa wonekaga ta aranyita mbaru ũruti wa nda. Any country that accepts abortion is not teaching its people to love one another, but to use any violence to get what they want. Kwanĩrĩrwo gwake ta mũthure kugĩte atĩ rĩu Akristiano no mamũragie ũteithio wake wa mahoya nĩ amu rĩu metĩkĩtie atĩ arĩ ikenero na Ngai. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Monica Kagoni.